Yes, ngatho cia mwanya muno mwiroreri ngunyita ugeni na ngucokerie ngatho niwe uthiaga na mbere na kwirorera video citu. Niĩ ngohoyaga na gĩtĩo angĩkorwo ũrerorera video citu na ndũrĩ ũra subscribe, ngakoya subscribe no hihinya notification bell nigetha tuki-upload video ugakorwo wĩ wa mbere na kwirorera. Niĩ ngetwo Timo Castro na muthenya mwena ũrĩa ũngĩ wa kamera tukĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Shiro wa Kĩhoreri kuma kũrĩa gwa Kĩhoreri updates. Muthenya wa ũmũthĩ tukĩrĩ na mũgeni wa mwanya mũno, nĩndĩmuonete kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria akĩaria maũndũ ona ndamwĩta nĩgetha ũkorwo ũkĩmũthikĩrĩria. Ndĩraigua akiuga ũrĩa spirit ĩtigaga mwĩrĩ ĩgathiĩ na ĩgacoka nĩagũtwĩra spirit yathiĩ no ĩtigagwo akĩrora mwĩrĩ, tondũ amenya mwĩrĩ no ũthũkangio mũno rĩrĩa spirit ĩtarĩ ho. Maũndũ macio mothe nĩagũkorwo agĩtwerethera, koguo mwĩroreri ndũgathiĩ ũrĩ mĩtambo ũikare hau nginya rĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria tabarĩra mũthenya wa ũmũthĩ. No mbere ndaya twambe tũmũnyite ũgeni atũgeithie acoke atwĩre etagwo atĩa. Karibu sana. Asante sana. Ndakena mũno gũka gũkũ gwa Castro. So niĩ ha marĩtwa njĩtagwo Graham TV kũrĩa nenda-inĩ, na mama gĩbandĩ ngĩtwo Graham Kariuki wa Mwangi, kuma kũndũ gwĩtwo Mũrang'a, Mathioya, Gĩtugĩ, Joy. Okay. Yeah. Mũndũ wa Mũrang'a. Nĩ andũ a kũrĩa irĩma-inĩ. Rĩu nĩkuo tũgĩkũrĩire. Kwambata irĩma nginya rĩu tũgagĩkinya hau tũgĩkinyĩte. Mũgagĩũka Nairobi. No Mũrang'a na Nairobi ti kũraihu. Ti haraihu, no kũringana na irĩma iria ũthiaga ũgakora kũu rĩ nĩ gũkoragwo gwĩ kũraihu tondũ itikuhanĩrĩirie. Graham, maũndũ maya ũraria gũkũ nenda-inĩ nĩ ngũhĩtũkagĩra tũvideo tũu twaku na ngona andũ aingĩ mũno mena ciũria. Ndiũĩ hihi nyambe ngũrie kana wĩ mũhonoku. Ndĩ mũhonoku. Jesũ Mwathani. Ũrĩ Sara. Andũ angĩ tũmarehaga gũkũ ũkaigua mena mũng'ũrĩ na Jesũ. Nĩ marakaraga mũno. Moranirie na Jesũ. Makoragwo marĩ ũru mũno, rĩu ona niĩ wĩra ũyũ ngĩũruta rĩ ĩkorwo ĩrĩ o mbara no nĩ ngĩtindĩkanaga nayo. Yes. Haya, ũhoro wa rĩu kuga rĩu ũtue matua macio ma ku enlighten andũ. Ũhoro wa spiritual, ũhoro wa maũndũ maya mothe watuire atĩa, kana nĩ gũthoma wathomire kana no kĩũndũ gĩa gũkĩire? Aca ti thukuru thiĩte, tondũ thukuru ĩrĩa thiĩte nĩ ya mũtũrĩre, experience ya mũtũrĩre. Ĩyo nĩyo thukuru ĩrĩa rĩu thiĩte na ngathoma maũndũ maingĩ mũno practically. Na rĩu ĩyo ĩkoragwo ĩ njũru gũkĩra nginya ĩno ya mathomo, tondũ ũngĩgatuĩka nĩ ũkũnyitithia ũndũ nĩ hakoragwo na gathabarĩ. Gathabarĩ keho ga kũheo ndawa, ona gũkorwo atĩrĩrĩ ndũrerwo na kanua, ũrerwo practically. Na rĩu wamenya ũguo nawe wamenya practically kana wahĩtũkĩrio maũndũ mau rĩ ndwendaga itherũ na ũrĩa ũĩ, na kĩrĩa wathomithagio ndwendaga itherũ nakĩo. Rĩu nĩho ndacokire kũrealize atĩrĩrĩ maũndũ marĩa ndahĩtũkĩire mothe, tondũ hakĩrĩ na life nditũ mũno ndanahĩtũkĩra rĩ, kũngĩkorwo na ũngĩ mũndũ ũngĩ ũrahĩtũkĩra life ĩyo rĩ, ngĩyũria hihi hatirĩ na ũhotekeku wa mũndũ ũyũ gũkua ngoro na acoke na thutha na atige gũthiĩ na thabarĩ ĩrĩa abatiĩ gũkorwo agĩthiĩ nayo. Na nĩho rĩu Ngai nĩandutire maũndũ maingĩ mũno, na tiga thabarĩ kanini, nĩ gathabarĩ ka mĩaka I think over 15 years. Ũgakorwo nĩ gathabarĩ Ngai aragũtwara agĩgũthomithagia maũndũ, ũgakora ũndũ wothe ũrabatara gwĩka rĩ waku wĩkaga na kũng'eng'ana na mbara nditũ mũno, no at the end of the day nĩ ũkinyanagĩra. So Ngai akĩmenyithia nĩ kũrĩ andũ makoragwo marehetwo thĩ ĩno na nĩo twĩtaga chosen one. Mũndũ wetirwo wokire gũkũ thĩ ena mission ĩrĩa Ngai amũhete, na angĩaga gwĩka mission ĩyo rĩ ndangĩteithĩka. Andũ aya angĩ no meke maũndũ marĩa mangĩ mareka na magateithĩka. Ũngĩ akaiga biacara agateithĩka na gabiacara kanini na agathiĩ na mbere, no we ona wamĩiga rĩ ũgakora na waiga nene rĩ ndĩrĩ kũndũ ĩreka atĩa, ndĩrĩ kũndũ ĩrathiĩ. Ũgakora angĩ rĩ nĩ marathiĩ makagĩa mawĩra makandĩkwo magathio wega, no we watua gũthiĩ kwandĩkwo kwĩna ũritũ mũnene mũno. Rĩu rĩ nĩho rĩu o ũndũ wathiaga na mbere mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩ Ngai nĩ athomithagio ũndũ, na ningĩkinya handũ ngĩtiga kũng'eng'ana ngĩmenya kana Ngai amenyithie he kĩndũ arathomithia rĩ ngĩ-train kũlearn kĩrĩa gĩothe kĩrekĩka. Rĩu ona thaa ici ũndũ wothe ũngĩkĩka ngoragwo ngĩrani ũndũ, ona rĩrĩa tũraria na mũndũ he kaũndũ ngoragwo ngĩrani. Kĩndũ kĩa mbere nĩ ũkoragwo ũgĩ-trainwo kĩndũ gĩtagwo patience, gũkirĩrĩria. Kĩndũ gĩa kerĩ rĩ nĩ ũtũinagwo kĩndũ gĩtagwo courage, ũkorwo na ũmĩrĩru na kwaga guoya, tondu
kindu ta kiu indo ta icio guo niguo nicio nyonete ni hinyagiriria especially Christians aingi muno kwaga kumenya ugakora mundu ni aretigira kana ena guoya no ageciria ni kind of humility kana kwinyihia but ugakora atiriri ni undu urarakaria Ngai na nikio riu ukora nginya Bible ni yugaga iguoya na ehio theri makahingiririo nja ukarigwo guoya ri ngiatuma mundu ucio atarirwo guo riu ngimenya atiri kwi andu mahitukagira maundu maritu muno na ngeigua Ngai arathomithia nigetha ngamera kana ngamakinyiria tondu nie ndagire mundu wa kuni encourage by the way taru uguo nie ndirauga ndiraria ri uti mundu onio wanjirire koguo ni urona life yo igakorwo ndito muno gukorwo ati ni ukuhota gukorwo ugikinyanira hari urakinyanira riu niho ru ndamenyire atiriri na Ngai andeithirie akimenyithia atiriri ni kuri andu meho metagwo star seed andu acio maumire kuria maumire moke guku thi meke mission fulani maybe like ta yako ikoragwo ikurehe freedom nona ni karugano kangi karaihu ka kuria mundu akoragwo umite because mundu akoragwo we are born of stars tumite kiria njetaini nona na nikiona maritwa maingi makoragwo superstar minister sister such kind of things iyo ni kiria ikoragwo ho ni revelation ikoragwo ho but tutindari kumenya niki koguo ri andu aya ri ni mahitukagira maundu maritu muno no gakora atiriri ni marakinya handu magakua ngoro magacoka na thutha no riu nie Ngai ngeigua ni aranjiguithia tuika wa kudiru na souls tondu wira ucio ukoragwo muno kidiru na souls cia andu kana mioyo ya andu nona na muoyo horo wa muoyo ni horo wa gukua na kuriuka nona koguo no ukwire nginya hau gatagati-ini na wage gukinyaniria mission iria wokite guku gwika nona hau gatagati-ini ri ona nginya ni ukuguruka na onaya wonaga na guku andu aguruki ingi na guku barabara-ini ri tumunaga uguo na tutiramenya niki girathi na mbere percentage nene ka stroke ngwire ikoragwo ni andu metitwo ni Ngai no magikinya handu makiremererwo magicoka na thutha because the journey is not simple ikoragwo journey ndito muno koguo mundu ucio ngia mundu ramu encourage kana kamwira athie na mbere ri ni atenda gucoka na thutha nikio wonaga andu aingi ri ringi andu mena iheo ri mahonokaga na makambia wira wa Ngai no ni makinya handu magacoka na thutha tondu ni akinya handu atuika anoga nona riu ni undu wa andu ta acio ri nie ndo Ngai aya njiguithirie na akihe wira ucio wa gukoraga ngikinyanira na andu acio na I thank God to this far kwina andu aingi muno thaici mateithikite na makahota gukira kiroho tondu mundu ucio no nginya nyokire kiroho na mundu ucio agokaga kwira he handu ndateithikire ndaguthikiriria koguo riu nikio thomithagio horo wa spiritual awakening ni gukira kuma nduma-ini not only for the chosen one but to everyone okire kiroho aume nduma-ini oke ambie kuona the reality because this life we are living ikoragwo tumitaga it's an illusion ni kindu gitariho ni brain ikoragwo ithondeketwo uguo kana igafixwo kaundu in a way as a way of a program ati ukonaga giki ni kindu fulani no gagita undu ucio nona no in real sense kindu kiu tiguo gikoragwo Ngai angikuonia uma wa kindu kiu ri ungimaka muno ona no ure no riu tuthia tukona uyu ni muti wikara green no tari uri ungikora ona iyo tiko green iko kindu kingi in fact tari ngui yonaga beige no na we ukiona muti wira mahuti me ma green ri ngui irona karengi so who is true no urona uria kwagiriire nona koguo undu ucio ugakuruta atiriri ati ici cikoragwo ci set up ikoragwo guku thi the reality is in spiritual realm na nikio riu thomithagia andu nginya how to go to spiritual realm na niho hau kwambiriirie kugo horo wa kuma from body tucietaga out of body experiences na ni kuri andu mahuranaga na horo ucio muno na I thank God tondu ni mathiaga uguo angi magitikagira no gakora ni marathi makaerewa kiria mekite ni kwa kunyita undu ni atia ndirauga kana undu ucio ni uriku kana makona tari demonic in fact ndanakorwo ngirwo muno that is demonic gukorwo ati ugika maundu ta ma astral projection ni kuma mwiri-ini ukambata to higher realms ugatiga mwiri waku hau uri nona koguo ri uguo ni kuga atiriri na everything starts in brain na otoria Biblia yukigo kia Ngai kiugaga atiriri the kingdom of God is within us sometimes tutinda tugicaria uthamaki wa Ngai na kuuja tari kundu wigitwo
ati nginya tari handu urathie ati mundu gathabari ka muthemba nigetha ukinyire uthamaki wa Ngai. But Bibilia twiraga wega thiini wa ibuku ria Luka 17:21 ati the kingdom of God is within us. Koguo the problem is how to activate it. Ti kundu kawira na kou ni ku activate kiria gi thiini waku, na ni ho hihi turi thoma horo ndiuka ni tukwota kuhutia horo wa kiria wa indo twitaga power centers iria kana energy centers iria ikoragwo thiini wa mundu tuciitaga 7 chakras, na icio nicio ikoragwo Ngai ekirite thiini witu na iku citagwo njata mugwanja, na ni ciaritio muno nginya Bibilia-ini, because whatever me I teach from the Bible, from the concept of Bible. Koguo ri in the revelation ni aragia uhoro wa njata mugwanja, nona o hau imwe ni gukwira uhoro wa njata mugwanja, makanitha mugwanja, matawa mugwanja maonekire Johana onire, na Johana uyu ri niwe wekite kindu gitagwo astral projection, na niwe hindi akoretwo na maundu maritu muno, nona ari mundu muthure ni Ngai. Taru toguo turauga the chosen ones, kwina andu mathuritwo ni Ngai na mangiaga kwimenya magakuo maume thino mamimenete na still nginya mamenete Ngai. But in this sense niyo hihi magire gukinya to the level iria Ngai amabangeire makinye, tondu Ngai once you are chosen you are always chosen. Ona ungikinya handu ati uigue ni wanoga wicirie gucoka, Ngai ndagwitikagiria because roho waku kana soul yaku ri yari okuo nginya utanaciarwo, na nikio Jeremia erirwo atiri ndaguthurire mbere ya ukite nda ya maituguo, nona koguo ni kuga atiriri ndurambia ku exist the time you walk into physical, wambirie ku exist so many years gone, nona koguo ri nikio Jeremia eragwo ni ndaguthurite tene. The same case applies to our lives or to our souls. Our souls are old souls, ti hindi cioka guku thi. Koguo ri Ngai agicirehe guku thi he kuria cirutete kundu kuraihu muno, akiona kana ngoro roho cio ri kana soul yo ri ikirwo riu uka u experience physical life. O toria Jesu hindi yakinyire matuini ndu yaikara ari o matuini, no gwikinya hindi akirwo riu ni ukuincarnate kana ni uguko twike mundu na nigetha u experience muturire wa guku thi. Na I thank God tondu ni nyonaga korwo Jesu ndaumire giti-ini kionene ri augia guikara hau ri tutingihota kwiyumiriria, ona tungiraga Ngai ehi ri we ndui uhoro wa uritu wa guku thi, no ni make sure ni oka ni experience ari ona Ngai wake, tondu Jesu ni igana Ngai na igana mundu aki experience ruo ruria mundu ahitukagira. But I thank God tondu ni ahotire. So iyo ikoragwo example ya iria tubatie ku imitate kana kurumirira nigetha tukinye kuria tureka atia turathie. Riu niguo ngugaga atiriri soul ya mundu uyu uthuritwo ni Ngai ri, o riria yathurirwo ni Ngai ri na ikirwo ni guka guku thi ri ni etikirire ni uragio ni ukuhota wira uyu ni gichuzi kiuga ni nguhota. Koguo igiuka guku thi ri ni atuite itua nguka hitukire a certain pain kana a certain bitterness kana a certain kiundu kiho struggle ya muthemba, but at the end of the day because I know there is a reward, no ngumihitukira na ni njui no ndegia na reward yake yakwa. Koguo ri ni wa choose in real sense ni ati ni wathurire ukiuga ni nguhota, na wira uria wambitie in the kingdom there is no quitting. Wambiriria mission kana waheo contract you have to finish it. Ikahana nginya ta kwa ngoma ungiheo contract utwike ati ni ukunogio ni ucoke na thutha maundu makao meri either death or torture, uragwo kana hurwo bara iho njuru muno, na nikio kora mundu ringi ni ingirire kou ni ageririe ona ringi ni arenda kuma no ndarahota ni undu wa kumenya the repercussions iria ciguka kumana na hariku, na tondu niwe warire contract no kiuga ni nguhota. Koguo iyo ndicokagwo na thutha. Koguo niho ngugaga atiriri so contract ya mundu chosen ri ikoragwo iukite guku guo itigikere ni yarikia mission yake, nona na tugicoka haria tukwaragia horo wa mundu wetagwo Johana nigetha tutikore ri Johana ari thiini wa maundu mari maritu muno, ari mundu wa Ngai na nigetha one cioneki irionire ri kana eke astral projection ri kuri maugaga ni cioneki tuonire, but this is more than visions. Koguo ri mundu ucio ri hindi yo ekorire handu hari githama nona ni kindu girigicirio ni mai igathika uguo hau niho ekorire ni undu atindikitwo ni maundu muno, na hindi yo niguo Ngai okire, nona tondu andu aya ri Ngai wao okaga
hindi iria me climax ya maundu nona kana riria makinya muico Ngai wao niguo okaga na riu hindi o Johana akinyite hau muico ri niguo kwagire na kindu gitwa astral projection kana agithie to higher realms na niho Ngai ambirie kumuonia cioneki iria ciothe cikorwo ciandikitwo thiini wa ibuku ria kuguurerio icio ciothe acionire out of body nona haya na hindi yo riu tugitariria hanini uhoro wa astral projection to ni nyonie nanga ni kumaki ni rakumakitie muno ri ni ramakie muno no tumiambirire ona kabare maria tugukiuma namo twambe twike uria tondu no turikio kiona hinda ringi riu ri hindi yo ureka kindu gitagwo astral projection ri ukoragwo ni kuri mundu athondeketwo na indo cigana ni soul na body plus spirit koguo mundu athondeketwo ni indo ithatu haya mundu uyu athondeketwo ni indo ithatu ri o kindu kiri wira wakio haya twambiririe kindu gigwitwo mwiri mwiri niguo uyu tukoragwo naguo guku thi uyu wonekaga na maitho na niguo riu wanyitithanirio na soul nayo ri soul niyo we by the way soul niyo your awareness na niyo consciousness yaku na niyo mundu in fact mundu ti muno horo wa mwiri ta we mwene we soul yaku tondu yo niyo yaumire kuria yaumire igiuka ikiamba kugerera experience ya physical nigetha iricoke kuria yaumire na nikio icokaga kwi mwene naguo mwiri ugacoka kuria waumire tiri-ini koguo guthii atia kana guthii atia mwiri waku no uricoka tiri-ini tondu tugaga atiriri you cannot never kill an energy energy ndingithira ona ungitura ona angikorwo ni kindu wahuthira ri kindu kiu ti guthira githiraga ni gucenjio gitransformagwo gigatuo kindu kingi nona ni transformation kindu kiu gikaga ona ungimundia beturu kana ona iria tuhuthagira ngari-ini ri ti guthire thiraga in real sense itwikaga vapor kana ikomboka riera-ini igathie kuri irathie so no i change form kana kindu ta kiu uguo koguo ri ona mwiri ri nduthiraga ucokaga kuria waumire in fact there is nothing like death that is irration tuga icio ni irrations ni maundu matari ho ni maundu ma guput in mind tondu ni gutigithukanio cia tigithukanio giki giacoka kuria kiaumire energy yo na energy ya ciua soul ri yacoka kwi mukumbi kana mwene koguo ri ni kuga atia soul na niyo tuga ni weri riria yatuire guka guku thi ku experience guku thi ri niyo yokire kinyitithanio na mwiri na niho mwana aciaragwo koguo ri mwana agiciarwo ri nake Ngai akarehe soul akamenyitithania na mwiri uriku ikanyitithanio na mwiri ucio through kindu twitaga spirit spirit niwe nyitithanagia mwiri na soul haingi twakuga na gikuyu ri roho muoyo ri muoyo niguo spirit haya nayo soul ri niyo roho na niyo we koguo roho ukanyitithanio ukanyitithanio ni muoyo soul ikanyitithanio na mwiri ni kiria ni spirit nona kumania na hau ri ikambia muturire na igathie na mbere nona nayo thiini wa soul ri ni kuri kiria gikoragwo ho ni kuri mind ni kuri emotion na ni kuri will na icio nicio indo ithatu muhimu muno thiini wa soul riu ni tutige spirit spirit ni mihumu iria Ngai ahuhiririe mundu uguo akimwira riu thie na mbere nona na niwe connectaga soul yaku na mwiri haya kumania na hau ri soul yaku ri ina kindu kiu tweta emotion ni feelings ciaku ni wiguaga ringi you may no korwo na love no ukorwo na hatred no ukorwo na kindu kingi gi thiini waku na niho indo icio ciothe tucinyitaga tugacigayania tugaciita negative energies na positive energies koguo ni kuga atiriri negative energies ri ni andu aria ukoraga mena kiroho kiuru ta kia saitani okay riu ni kuri nao makuga negative makuga ni no ni ya mwena uyu no riu nikenie ndihuthire nie mwene negative kuringana na ni riu ni kindu kiu kiuru but not really hena science ingi tungiingira riu ukore mundu ungi ni amigarurania haya mundu ucio ni mundu kindu kia mbere wirumena wiuiru wi grudge nona na indo icio ciothe ri utangicirekereria ri ndungihota guthoma soul path yaku no cio positive ri ni mundu wina kindu gigwitwo wendo in fact when we teach about spiritual awakening the main thing mundu afati gukorwo akiembrace muno ri ni kindu gietwo love
tondu tuga utai na love ndungihota nginya ku welcome anything else from the universe na no turi guthi kuhutia horo wa universe tondu ni kuri andu makoragwo they are universe believers moi o guku nikuo kuri kuo no gutiri kindu kingi beyond that but to me I'm a universe believer at the same time I'm a God believer ni njui ni kuri Ngai na ngamenya kiria ombire na nikio thi no andu ingire in fact the spiritual people ari ingire na ndanaigua mostly ukoraga matirahota kunyitithania indo icio cieri marasaidi na mwena wa universe na makaona universe no yo tu na niyo yambire ku exist no kono ririkane ni kwari horo wa kindu twetaga big bang ni kuri andu makao metikitie atiriri nikuo thi yaumire ni kindu kiarifukirio uguo from nowhere gigithondeka indo icio ciothe tuonaga gigithondeka the heavenly bodies indo icio ciothe cigithondekwo out of a certain special atom ya bomirio uguo igicithondeka of which me I believe also in that I also believe in God God's creation no nai tondu riri indo icio ciothe ni ciekikire na uguo ciekikire nie ndiheragia Ngai tondu tumoragia atiri ungithikuria mundu tuge atheist mundu teteketie Ngai ungimuria atiriri tondu uguo gutire Ngai indo icio ciothe cie guku ciombirwo no nake akuragia atia haya ni ciakiombirwo ni uria wagiciumbire we tondu nuratwira kwina Ngai Ngai ucio we ombirwo no of which is a sense I talk to everyone na I discuss everything to everyone because I know what I know koguo nie ndikona thina na aria mateteketie Ngai in fact uria uguo ungimucokeria atia ucio wombire gugu no aombirwo no angijuria uguo na no ko ndanakiurio iyo tumitaga high consciousness kiu ni wĩigwi waturite kuo kumoro tene Biblia yugaga the eternal body in the beginning the spirit was just hovering all over plus I think water no nai koguo mai mari okuo na presence ya roho wa Ngai yari okundu kuriku na nikio tuthithie teaching ciegie mai ni ancient thing ni kindu gia tene na nikio gikuaga memory nona riu na nikio thio gakora atiriri ni urerwo ringi ni urakora ringi tuge ni uteaga memory nona kana ni indo ciaku ni irora iroto ciaku ni irora we advise a person you can just take some water na umaririe no mere you uge atiriri I need my memory back tondu tariu ni ihuragirwo thimu ni andu ukaigua gikwira nie ni ndarotaga no riu ndirota ni ciorire of which it happens by the way ni andu ingi uthia ugakora uguo tondu ringi ni mambitie spiritually uguo guka no ni undu wa maundu ma muturire na kiri ugakora kindu kiu ni gieka atia ni giatharuka but nie ni nyendete andu acio na tondu ni njui uria tungiteithania nao na ni mekago ni practice aga whatever maybe I advise them na ugakora ni atuika practical na njigua wega muno hurirwo ni mundu thimu akanjira hey nie ndiraguthikiriirie ndireka uguo raugire na thaa ici ndina uira nona for example last time we are talking about full moon na maybe Ngai ateithia hihi before yuke no wengi ni turi uka tuthomithania horo wa full moon na full moon yukaga o mweri but so I think riu igokira kindu 28-29 that hau uguo haya riu uhoro uyu ugakora andu acio ni wa mathomithio horo wa full moon is a large topic but ukihutia full moon ikoragwo ya time ya ku release kurekereria kiria giothe negative you release your traumas indo icio the ikugitagira hinya na indo ciothe nikio Bible yugaga atiriri ndehera imirigo yanyu yothe ndemukuire ucio ni Kristo ugaga uguo nona but when it comes to Christians mirigo yao matineanaga ni kuga maugaga no matinea in real sense matineaga okorwo kwi andu gukora mena stress nyingi biu ni Christians nona so gakorwo na that burden ya ku deliver these people from that kind of bondage tondu ucio koragwo wi ukombo na the time utarehokera Ngai mirigo yaku ukoragwo ukionania ndangihota
that means umuigite handu karebo keho gathi muno nona tondu nona ndangihota gukua ri ukona we wikuire nake ri ni atuhete kindu gitagwo free will we waremwo ni kwika uguo arakwira ri ndagubocagia ati na giboko na ndu we kirio gubuata ri ni repercussion ni cio nduriku mirigo yo the time wa mikua ugutura mikuite so riu niho gukwiraga hindi yo ya full moon iko ya ku release indo icio ciothe gukwiraga negative ukorwo ringi wina grudge na mundu you release that energy okorwo ni wenda guthie mbere na ku move on na still ukorwo kirathimika thiini wa universe tondu Ngai atuheire indo ici cikoragwo guku guo so that cikorwo ci blessings to us cikorwo ci kirathimo na itukenagie in fact nginya gutukenia icio mbirwo nigetha itukenagie no riu ni urathi kuhunjiria Christians uhoro uyu makona ta watuika mundu wa kuhoya mihianano nona mihianano riu ni takuga atia wamera uhoro wa mweri ri akauga ni wahoya muhianano wamwira uhoro wa njata ri ni muhianano wamwira uhoro wa kindu gigwitwo riwa ri akwira ki ni muhianano haya wathi taru okorwo ni uhoro taru for example na niguo gwiririo hindi ngidakwira atiriri ni thomithanagia kiria ki Bibilia-ini nona na kiria kiugo kiariti uhoro wakio ri nikio gingoragwo ngiaria na noguo uhoro ucio ukoragwo nyitanite na universe uhoro spiritual na physical ni ukoragwo wi kindu kimwe koguo hatiri handu itigithukanaga na aria matigithukanagia ni hongeragia especially Christians ri ngamera tigai gutigithukania indo ici citwaranaga line imwe they align undu uria urona na physical ri ukoragwo umite spiritually nona na in fact ri spirituality ri niyo ikoragwo real na uria tukugite niyo igavanaga physical koguo kiri urona gikihanika muturire-ini waku ri kiambitie kundu gugwitwo in spiritual realm uguo niguo iguru riugite na rika ku design uguo nona koguo kiria gikoragwo gikinene muno ri ni kwambiriria na spirituality tondu ungiambia na physical ni ugukora ukideal na maundu na njira iria itagiriire nona no ungiambia in spirituality ukaga into physical na ndukoragwo na thina tondu niwonaga maundu makinjia line nona tondu angikorwo in spirit ni ukuonete undu fulani ri na wona into physical ri ndungitinda ukimaka muno ndungikorwo na thina na ndungikorwo yani ati ukiona ta kwathi undu ungi tofauti tondu ni ukumenyete kiria giroka na ni ukukirutite kuma spiritual in spirit so taru ungirora uhoro wa mundu wetagwo Ibrahimu ri Ibrahimu ri wega ni Ngai ukira uthie bururi wa ugeni-ini in fact na ndamwirire ni kwarathie koguo ikorwo injire mwe ya kuhuthira kindu gitutaga faith tondu Ngai atwiraga yani kana kuringana na kiugo kia Ngai gitwiraga atiriri gitwonithagia atiriri tutige ku deal na maundu maria turona na maitho tu to deal na gwitikia we don't deal just by sight but by faith nona haya riu tugicoka hau Ibrahimu haria ngwenda kuhutia uhoro wa kindu gigwitwo heavenly bodies ri heavenly bodies ni indo icio citwonaga guku guo riera-ini kwina njata kwina mweri kwina riua indo ta icio guo Ibrahimu erirwo ati ni Ngai erirwo atiriri umanja wirorere njata cia matu-ini na uguo cie nyingi noguo ngarathima ruciaro rwaku kana noguo ngukurathima na ruciaro ruigana uguo njata cigana koguo ni kuga amwia kumurathima na ruciaro rutangitarika kindu kingi ri nyonaga ri kana revelation nyonaga ni ati amunagio thaka wa iguru nona akona njata uria cie njega akona ringi uko kwa kiri na mweri akona mweri uria wi muthaka na ni ho riu njiraga andu a Ngai atiriri indo icio ciegirwo kuu uguo tucihuthagire koguo the time wari uhoro wa njata kana mweri ri ndunatuika muhoi wa mweri nona ndunatuika muhoi wa njata na in fact Biblia ni aragitia in Deuteronomy kana gucokeria mathani kauga atiriri na mutikanagwe magerio-ini ma kuinamirira indo icio mwacirora nona na nicio njata na mweri na no ni gukiri andu mahoyaga kiria okorwo ni andu ana kuu Njohindi naki makona indo cia muthemba ucio makihoyaga but as for us tucihuthagira no tikuga ati nicio twacitua Ngai tondu Ngai agicirehe guku ciari na gitumi kiria giatumiria cirehe guku na in fact ambire guciumba undu uria ukire wa magegania koguo ambire kumba kiria giothe ombaga nigetha aturehe tukore ki everything is there nona koguo nginya kiria turiaga ri
na nä ho rä u nyenda gå challenge må ndå rä ngä wä challenges inä cia må themba rä nä atä kä u å rabatara kå rä a rä kä ombä two mbere yaku koguo ndangä kä ire å ke gå kå gå tarä na kä rä a å kå rä a mbeca iria å rabatara rä Ngai ndambire gå kå rehe cikore gå tarä ambire gå cirehe koguo nä kä arigirie kå mba må ndå koguo rä sometimes nä tå kinyaga handå rä ngä tarä u gakora må ndå onire anga tiga kwä na å hotekeku tita kå ngä hotekeka but a big challenge nä atä rä rä gå tirä kä ndå å rabatara må tå rä re-inä gä tarä kuo nonai ona å ngä rä a mathä na maingä atä a å korwo å kä menya ti kwaga kä ndå kä u kä agä te maybe it's timelines ciaku na Ngai rä ngä itarä ira fix wega nonai na nä kä o rä u thomithanagio horo å cio nä getha må ndå å cio rä akunde anyihanyihie werå wake wilderness rä u ti kå rä a rä ngä å rakä hä tå kä ra maå ndå maritå na kä na må ndå å cio na å rä a ndekä tie kå menya rä andå ona matirabatara atä deliverance ĩrĩa rĩngĩ twĩciragia atä no nginya ũgaragarie mũndũ atä nĩ airwo njata njata yake rĩu nona maũndũ ta mau ũguo nĩ ngeragia kwĩra andũ tiga gũkorwo na mentality atä no nginya gũthiĩ ũguo nakĩ kĩrĩa nyingĩ ĩkoragwo thĩinĩ wa brain ya mũndũ meciria ma mũndũ ũrabatara ũwakio namo na waki namo rĩ wetĩkĩra kũ-surrender harĩa ũbatiĩ gũ-surrender rĩ ũka-align tondũ mũtũrĩre nĩ kũ-align na utacio ndirakwira metagwo chosen one nona marega kũ-align rĩ matũraga na mathĩna rĩu no nginya mũndũ ũcio akorwo na direction ya kũrĩa arathiĩ na amenye we kĩrĩa eteirwo na ndũgeke ũndũ ũrĩa andũ arĩa angĩ mareka tondũ o mũndũ okĩte na calling yake na mission yake na rĩu hau andũ niho magũagĩra nginya andũ rĩngĩ me kanitha-inĩ ũrathiĩ ũgakora atĩrĩrĩ arabuata mũndũ ũngĩ nĩ ta tuge rĩngĩ we mũthomithania wa kiugo aya ũyũ nĩ mũini no ũrabuata ũyũ mũini ũrĩa areka no ũguo areka atĩa ũreka we ũkariganĩrwo atĩrĩ ũndũ ũrĩa ũbatiĩ gwĩka nĩ ũrĩkũ wonai na kũrĩ o angĩ rĩngĩ ũkoraga nĩ makuonithia tũthiĩ raini ĩno na hĩngĩ tiyo yaku koguo mũndũ ũcio atangĩkinya handũ agĩe na confidence yake we mwene amenye batiĩ gwĩka ũndũ ũyũ ndĩna ũmĩrĩru tondũ noguo kandeithia rĩu nĩkĩo ũkoraga atĩrĩrĩ ona no mũtũre mũkururanĩtie na mũndũ no gũtirĩ rĩngĩ kũndũ we ũrathiĩ kana mũgakururania na andũ nowe ũgakora atĩrĩrĩ o nĩ marateithĩka we ndũrateithĩka rĩu mũndũ tũcio rĩ niĩ nĩwe njũkĩte gũcanũra ndĩmwĩre atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa for the sake ya mũtũrĩre waku rĩ gĩa na kĩndũ gĩtagwo confidence nĩgetha ũaraini na wĩra waku ũrĩa ũbatiĩ kũruta nonai haya na nĩgetha ũgĩe na confidence ĩyo rĩ ũkũmĩgĩa atĩa tondũ reke ngwĩre andũ percentage ĩrĩa njaragia nayo ũguo ya andũ a Ngai rĩ kĩndũ gĩetwo confidence matirĩ ũkera mũndũ twĩke ũndũ fulani na akagetĩkĩra no mwanjia gatagatĩ-inĩ nona koguo rĩ hau niho rĩu wĩkoraga wekora wĩika rĩ na nĩ tũrĩthoma hihi hĩndĩ ĩngĩ stages cia spiritual awakening rĩ kana the chosen one rĩ nĩ kĩndũ kĩmwe gĩtwĩtaga isolation nĩ gwĩkora wĩika na ũngĩaga gũkorwo ũkĩmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere we wakora wĩika ũgatinda ũgĩetherera andũ kana ũgatinda ũgĩforce friendship ũgatinda ũgĩforce maũndũ mataraingĩrana no nĩ Ngai rĩngĩ arakũ separate na ũndũ ũcio kana andũ acio nĩgetha akũ approach wĩika tondũ kĩndũ kĩngĩ gĩkoragwo nĩ atĩ Ngai ndaragia inegene-inĩ Ngai ndakwaragĩria mũrĩ aingĩ akwaragĩria wĩika ambaga gũgũ separate ona ũngĩrora journeys cia andũ arĩa othe me kiugo-inĩ me Bible-inĩ rĩ no wone he kaũndũ garecokera ka Ngai kũhana ta bakũkũhuria agakũiga handũ wĩika ona Johana ũcio tũraria ũhoro wake rĩ ambe oirwo wĩika gĩthama-inĩ hau niho oneire Ngai nonai koguo rĩ ona andũ ta Ibrahimu gũkĩra thiĩ ehera hau Heroti nonai nĩ kũrĩ andũ matũraga menyitithanĩtie na Loti ao nonai atĩ ũyũ nĩwe kĩrĩa no Ngai arenda na rĩngĩ warega rĩ arehaga kĩũndũ na nĩkĩo Castro no ũkore mũndũ agwĩka kĩũndũ na nĩ mũrata ũrigwo nĩkĩ gĩathiĩ na mbere ndũkana mind ona in fact ũkaigua wamũmena biũ ũkamũmena no anjĩke ũguo nginya yani na tũtũraini ũguo na nĩguo twaragia wega na tũkarĩanĩra irĩko ta Daudi na Jonathan ningĩ nĩ acoke eka ũũ but niĩ no njĩre mũndũ angĩgekora situation-inĩ ĩyo kana ihana ta ĩyo thank God tondũ he kĩrĩa arenda gwĩka nawe na ũngĩgakinya level ĩyo tondũ niĩ tani hakwa for real niĩ ndakinyire level ĩyo rĩ niĩ nĩ ũndũ mũritũ mũndũ anjĩke ũndũ atĩ ndinde ngĩmũkua I just accept whatever you have said ũngĩnjĩra ndirĩ mwega rĩ I accept that na ĩyo ĩkoragwo ĩ njĩra ĩmwe ya kwĩhingũrĩra mĩrango yaku
nona tondu the time urang'eng'ana hau ati ukaonagia kana gwi prove tuciitaga validation ndubati gutinda prove ati ndi mwega kiki kana mukiaria muno ubati ni kwamba gwitikira uguo gwathie tondu once taru mundu angikurega amba witikire ni akurega nona we don't force issues tukoragwo tukiuga atiriri we don't chase but we attract iyo ni ru no chasing but attracting koguo ni kuga atiriri the more atengerania na kindu riguo kiuraga but if you settle down uge ndikwamba gustengerania na kindu giki ri na niho Ngai endaga wambe ukinye muico noge mundu wetagwo Jakubu erirwo atiriri ni Ngai ugutura wi ngombo ya muru wa nyukwa Esau erirwo ni ithe ugutura kuithe icoki riu no riria rigakunagia ni ukarigathira ni ukarathimwo koguo ni kuga mundu wothe qualified kurathimwo angifuata the right process nona koguo ri ugathi ugakora atiriri mundu ni amba mundu akariganirwa atiriri ni abati eseto abe eyurie niki girathi na mbere because bare no ikoragwo inene muno ungigoka ku realize spiritual ukang'eng'ana na andu ugatindikana nao but I thank God tondu erire Jakubu atiriri ni ung'eng'anite na andu muno riu ni turang'eng'ana nake riu niho agire chance nginya mabicanaga na marundanaga na Ngai kiu ni kirathimo kinene muno niho aguthagwo kahindi karia kahari uguo koguo ri before ukinye hau ri na witikire ri ni ukoragwo uregete muno gwitikira nona but if you settle down wire Ngai ndwandehire guku unyithithanitie na mundu onao ndwandehire guku ngorwo ati ndingihota gutura itatureirie mundu maru nona hindi yo riu niguo wikaga atiriri kana wabenyithia Ngai uguo ri Ngai ni onaga ni wa mutrust na njira ya iguru muno na tha icio niho tukaga handu thomithanagia uhoro wa kindu gitagwo meditation na no ihuragwo nayo ni andu a Ngai na maruga ni ungo ati kwira mundu wikare handu wiika noe okay uhoro uyu ri kana teachings ici ri hecio ciumite kundu gwita ciumite citagwo Hindu ciumite he Hinduism Hindus ri nio mathomithanagia uhoro wa muno wa meditations na niho tukuhutia uhoro wa chakras na nio wonaga ndiuka ni wona mbica yo ya andu maikarite thi makanyitithania maru ingi magaikara kaundu uguo handu uguo iyo ikoragwo magika kindu gitagwo meditation riu akristo mona tari undu tocio reka ri makakona ati tora hoya Ngai icio cio hindi but in real sense kana tariu ni hakwa ri me I learn out of every religion ni ri kaundu kayo kega na neo ikiri hi kayo koru o tore nginya tha icio na makanitha ni kuri o mawega ma kanitha fulani fulani na mauru mayo ugacoka hari ingi ukona wega wayo na uru wayo ni disappointaga ona area thomaga tariu ona area ndiri ndingitinda ngiuka kuga ati ni igana kwa igana no ikona tundu fulani but I have kuingirana gukorwo ndi hau uguo but I know what I know ni ndigukuhitha castoni na muhunjia hari uguo ngihunjia undu ndiramenya tiguo me I denounce that in me ona ndaga gukwira na kanua ri I talk in my heart in my soul o tore tugire soul niyo everything na niyo yaragia na niyo ikomandagi uria guguthie na niyo ukoraga andu a Ngai mararega kumihuthira na andu a mwena uri ungi ri ni mamihuthagira muno arogi mahuthagira njira icio nginya ni agukasi na ngoro na ndikire undu na gugathie uguo no we warigwo ni thiri ya kundikiriaga maundu ungikona mundu oka akunyarara kana nu kana areita kana ni muthamaki wako tamukanie thiini waku na uge ni ndihana uguo o mukiaragia uguo we ari uguo uragia no thiini wako heno ndira that is a secret turigagwo ni tutari twa member kana tutari twa mitikira which is very powerful tucoke hari ha meditation ri in simple term it's to quieten your mind kuhoreria meciria maku the time turari horo wa kuhoreria meciria maku ri ni ku release everything negative kindu gitari kiega ukieherie thiini waku the time uragika uguo ri na ni kuri njira nyingi ni njui tutiguciurekio muthi cia gwika maundu mau ma ku release negative energies na ni hubigwa ni kuri indo ta grounding ni ku walk barefooted ugathie maguru ukaruta iratu ringi ugathie kundu in nature
uka walk kundu kwina kanyeki uguo like maybe tumiti uguo kana anything ingigukenia irakenia ngoro yaku na ni hendaga riri ukamba kuyuria ngoro yaku yendete ki na kiu yendete ugifuate ndugafuate kia murata guo fuata kiria ngoro yaku yendete koguo ri agikorwo ni wendete nature ri go and do grounding Dio walk koko ni possible kuruta iraturuta no korwo na possible we just do it the way irahotekeka no nai the time urathi uguo ka walk ko on ground ri ukorago no thie we na intention ndui no ukiwokio uguo no nduri no ri ureka uthi na intention cia ku release maundu mo the negative thini wa muturire waku kuri Steve kuri andu mekirirwo trauma thini wao ni maundu na iundu na andu na trauma icio ri citimarekagiriria guthie na mbere na muturire maturaga o hau uguo no na ningo kana undu wa kumera atiriri ona angikorwo gwathiri atia kana wekirwo atia no wino thi maundu maingi muno ni kuri andu morageirwo andu ao ni kuri andu maripirwo ni kuri andu mekirwo maundu yani ki kubitirwo ni arata na andu kiundu kiu gaturaga nakio thini waku but you have to release it there is no any other way ya kwamukira kirathimo maybe kuma universe tondu universe ikuheaga kiria githini waku na nikio ngwirire spiritual people we believe much in love okorwo nduri wendo onayo universe ndikwendaga nona na nikio uthiaga wakora ati okorwo tuge wina kiundu kia rumenari kiu no kio kwamukira nona andu meiho maikaraga tukoro twiho tuhana wetwa saitani twiho gwe nona that is what you will receive in this world kana kiu nikio universe niko bounce back kiria waminegera negative energy igucokagiria negative energy waminegera positive igakuhe positive koguo ungimenya thirire ni ume embrace na wendo oguo taru ugu ndirakwira horo wa grounding ri thie kuguo kiaragia tundu twega kenio ni mitio no no uramikeni iragukenia uguo noguo nayo igugukenia tondu we are all interconnected tukoragwo twi kindu kimwe hatiri ngurani ya kiria githondekete mwiri uyu na kiria githondekete miti indo ciothe wonaga we are all subatoms with different vibrations uguo ni kuga atiriri twikanya kindu kimwe no tura vibrate differently kana dio ura ingihota ku translate kiugo kiu ni kuri indo twitaga vibration and frequencies ni uri ura ndiguaga tari agency makiuga atiri huyu akona vibe onai but maybe matiko makimenya niki marari horo wakio but vibe ikoragwo ikimanisha vibration you are vibrating high the time you are positive you vibrate high but the time you are negative you vibrate low onai koguo ri we advise people to make sure they vibrate high yani magakona vibe cia iguru gukorwo ni akenu vibration cia iguru ni gukorwo wi mukenu wina thayo wi jovial yani niona kiundu gia shangwe yo you can celebrate something you are ni uri gratitude ni uri gucokia ngatho nona indo icio ciothe itumaga vibrate high na soka igekira kindu twitaga aura aura ni kindu gikoragwo it's a magnetic field iko iguru wa mundu no ndungikimiana na maitho ma mwiri no mione na maroho tondu nginya ni ire colors ciacio but no nginya ukinye level fulani nigetha indo ta icio kahota guciona no kamenya gwi kindu gikoo kirigiceirie mundu uguo o uria mwiri nanja ringi ta fiti igiri uguo kigo kiumete nanja na kindu kiu ukorwo ni ura vibrate high ri kana mundu wina a lot of maybe love ri mundu ucio yake ni koragwo inene na strong na colorful nona ikoragwo ikuite makara ma rainbow ma mukunga mbura koguo ri ora ni ri kara yayo na mostly iria negative ikoragwo ci dark colors no ikorwo i black grey uguo but ici ingi positive ikoragwo ci na marangi ma mukunga mbura maya red orange icio ciothe uguo cikoragwo ciambatanitie so kenda kuga atiriri mundu the time urenda kwambata yani kana ku vibrate high ri na this vibration ndirakwira ri no cio ikuhotithagia ku access spirituality nona nigetha wigire in spiritual realm ri kana nigetha nginya wike icio astral projection ri kana ikoragwo ci nyingi ni kuri ingi cietagwo nginya cietagwo remote viewing ni kuona kindu kihithite
nona nona Elisha uria erire Gehazi Gehazi gekirio gwa githi indo gakithikwetie indo citari cioyo no aririkana mbeca riu gagioka kuhenia Elisha nona Elisha ni aregete I think ni hindi ya Naamani ahonio akimahe mbeca Elisha akiuga ndarenda na akiro ucio magitigana nako kamwana ari gagitua munene ugatiri munene ni kuona honie ndi honie na ni mai ta mundu no kinya andu one atiriri uyu gitonga kirarega indo ici tondu ni kihunu no nie ri nie ndiragibatara kindu kiu koguo ni no njike njira ciakwa menye uria go benefit kumana na kindu kiriku but uria ngwire everything is spiritual we urie ni kigia tumarege tiga gwitua we mugi no na haya koguo ni wende no ndendire kumenya riu kamundu kau no gokire gakihenia Elisha gakimuonithia gutiri undu tocio akimwira roho wa Ngai ndanyaniri gukuonaga wega uria guthiaga na kuu no uria gwikaga so Elisha ti handu amuonire una maitho physical amuonire in a remote viewing aramuona kundu ahumbiritwo no Ngai akamuteithia tondu Ngai ni amuteithietie akakinya level iyo ri akona maundu mariku so wenda kwira ni indo ikoro ci indo nyingi ungihota ku access ni kuri kindu kingi twitaga telepathy ni uhoro wa gukora atiriri you can communicate through your minds nona no ari na mundu wi Mombatha na arespond nona ndiuka ni uri wakorwo giciria mundu uguo ukona ni akuhurira thimu out of nowhere nona kaundu ka muthemba ucio ni kahanikaga na mundu ucio ti ati ni muhuranagira ringi thimu na ikarite no karigwo hota coincidence in spirituality we believe there is nothing like coincidence gutiri indo ihanikaga oro uguo toho nona ati uguo randomly we don't believe in that like me I believe everything happen with a reason ona kungithia ati ona rira gwakuo there is a reason over there koguo ni go communicate nake spiritually yakuhurira the time wa muririkana ri you have sent signals no hena signal watuma ku na cia mukinyira na nikio akuririkana we it is not just a coincidence ti kindu oro uguo mundu ucio kona atiriri out of that you have communicated na ni he uri hagithie na mbere na ni guthiaga uguo akora ni waririkana mundu ugithi kumuhurira ringi ukaigua ni murwaru such kind of things so to maundu to happen na uguo kona ni hoka wega muno uguo ndamuririkana tondu na ndingiamenya ni murwaru maybe okorwo hauma na assistance uma uheane kana uteithio ri ugagika atia ukaheana uteithio cio nona so maundu mau mothe nigetha umakinyire ri ona okorwo magita andu makiuga ni undaimono ri there must be a journey iria ugukorwo wambite guthie kwamba guthianga nayo nigetha ukinye handu hariku nigetha ukinye indo ingi turi thoma indo ingi ciitagwo ri nona ciitagwo telekinesis tauga telekinesis iyo ni ukwirwa Castro itagwo telekinesis iyo ni uhoro wa guthamia kindu spiritually woe kamera iyo mitware nja no ndumihutĩtie nona hatia riu uhoro uyu reke ngwire I wish I get people to give in na weka research but me I do by myself I'm alone but even if I'm alone tugaga atiriri you can be alone but you may not suffer loneliness I'm alone but I'm not lonely because ni okoro he kindu dana enjoy it's my private life nona kana when I'm alone even right now ni ndigihota gutinda muthenya mugima hari andu I have to take my few hours na thie njikare handu ndeika I feel refreshment thiine wakwa tondu na thaa icio ti ati ni ndiramboeka I feel there is I'm very active there is something I'm doing there in spirit nona but mundu ungi uguthie ukore ndoi kuikara eika kwi mundu hau uguo araigua yani eika araigua ta ararumarumu nona but as a spiritual person no nginya ukorwo na time yaku ya guikaraga uguo wiika na nigetha urugie na downloads ni indo irauma in spiritual realms ikaingira thiine waku na ciukaga cikaingirira kindu gitagwo pineal gland iyo ni kau ni kanyamu gakoragwo thiine wa brain ya mundu kaigana mucere nginya cameraman witu ni akena ni mokenu bio akena ucokie thutha nini jokia
Nĩ ũkugĩte atĩ there is nothing like death. Nothing like that. What happens? Ũtwĩrire nĩ ũhoro wa separation, mwĩrĩ ũgacoka harĩa ũrathiĩ spirit. Nĩkĩ gĩkosaga mwĩrĩ gũcoka harĩa uma, na nĩkĩo tũgĩtaga death rĩu haha haitũ rĩu level ĩno itũ tũkĩrĩ. What causes that? Ũria kĩũria kĩega mũno na ndikwĩciria nĩ ũkũria ũndũ ta ũcio. Kĩrĩa gĩcokagia tarĩu tũhũthĩre kĩndũ ta kiugo kwĩraga ũhoro wa astral projection rĩ. The time watigithũkania mwĩrĩ waku na roho waku rĩ, roho waku wathi kũndũ gũcera rĩ, ũthiaga ũgatwarwo kũndũ kwĩho gũthaka mũno, no kũringanaga na kũrĩa ũrathiĩ. Astral projection nĩ tofauti ya o mũndũ, nĩ kũrĩ andũ mekaga rĩngĩ tuge ta aya a Ũgĩkũyũ rĩ, nĩ agũthi kũrĩ their ancestors. Haya, kũrĩ ũngĩ gwĩka purposely ndathi handũ fulani. Koguo kĩndũ kĩa mbere na warning ĩrĩa tũheanaga, the time you are doing astral projection, na ĩyo yendaga ũkorwo wĩ handũ safe. Toguo kugĩte rĩa mbere atĩ mwĩrĩ waku no ũkorwo ũthũkangĩtio. Nĩma no ũthiĩ ũgĩcoka ũkorwo nĩ ũhũrirwo. Nona ndũngĩmĩkĩra stage ũgũkora makanga makũhũrĩte mũno. Koguo soro yaku ndĩkuona gwa gũcoka. That is what we call death now. Koguo nĩ gũkorwo kuĩte, tondũ indo icio ciarĩ nĩgetha ũtuĩke mũndũ rĩ, no nginya cingĩrane, na nĩgetha ĩkorwo we nĩ wetĩka mũndũ you are complete human, ndũrĩ spirit. Koguo nĩ kuga no ũkorwo wĩ spirit, no ndũroneka, yani na maitho. Nĩ topic nene ĩyo. Haya. Rĩu nĩrambĩrĩria rĩu I've started getting your point one by one. Rĩu rĩ atĩ wauga no ũkore mwĩrĩ waku ũthũkangĩtio wage gwa gũcoka. Rĩu ũkorwo rĩu ndũngĩcoka mwĩrĩ-inĩ. Nĩ ta ume gwaku nyũmba, ũthiĩ ũcoke ũkore nĩ cinirwo. Kana yakuo nĩ maĩ. Yakuo nĩ maĩ. Ũkũingĩra kũ? Gũtirĩ no ũthiũrũrũkire kũu ũguo. Kana ũcoke kũrĩa ũkumĩte. Nona ii? Na nĩkĩo ndauga rĩu mau nĩ maũndũ mangĩ maritũ mũno. Kũrĩ thiri cia Ngai by the way. Na iheanagwo ihinda rĩa kinya. Kũrĩ maũndũ maingĩ marĩa wiguaga nginya mangĩ metagwo reincarnation, atĩ mũndũ nĩ aciarĩtwo agacoka agakua ningĩ agacoka rĩngĩ. No na nĩ gũkoragwo na maũndũ ta macio. Maũndũ maingĩ kando kidogo. Maũndũ maingĩ nĩ tũkũra. Koguo no ũthiĩ ũguo nĩ wathi maũndũ maku watiga mwĩrĩ ũgĩkĩra bara. Ũgakora nĩkĩo wonaga mũndũ warigwo mũndũ ũcio arigwo atĩ. It is very sensitive. In fact, it is to risk. If you are chosen, you have to risk. Niko risk kaga maundu maria wekaga uria. Because sometimes ni wiguaga tita wi guku. Na okorwo nginya he mundu fati kwa andu ni mamenyaga. Mundu mafati gutikira kia ni mundu chosen. Na ni uthia wakora ringi chosen one thiini wa family. Na ringi ukakora family yo ndira ku accept kuringana ni wathurire nginya gutecwo. Nginya taru andu aya tuti ugakora ati amaciarirwo kundu toxic families ni ri families ina kiundu kiho nona itiramwitikira we families is kama skando nona ndufatie ku mind nona ku uciarirwo ku niwe wetikirire guciarirwo ukiuga ni ukwenda guciarirwo kuna ni ukwenda ku overcome because to be strong no nginya u fight hard battles automatically uguo niguo guthiaga na gutire shortcut tiga ni twendaga tatu kwina shortcut kwa Ngai ona kwa ngoma if you want a crown you have to pay the cost no nginya urihe no na nimetikagira kuriha no ithuĩ tutitikagira kuriha koguo ri soro ino ni yathurire ni gwitikira kuriha na nikio yokire guku uguo koguo ri no nginya ihitukire maundu mau no nginya ukore ni uguthi ukore ungiaciarirwo kwa aciari mataramwenda mamu rejectirwo biũ kana hihi ciana ciao citiramwenda arĩa magĩciaranĩirwo nao nginya rĩngĩ ona arata no ũrĩthiĩ ũkore rĩngĩ nĩ gwathiĩ kĩũndũ ta kĩu ũguo nona ndũbatiĩ ku mind you are supposed just to smile me ũngĩni reject me I just smile by the way literally ũguo ngatheka no ũkore ngethekete ta master no kĩũndũ kĩrĩa rĩu kĩratũma theke nĩ kuona mũndũ ũcio ũrĩa areciria harĩa ndĩ na ni ũrĩa njũĩ nona nĩ ta rĩni nĩ kũrĩ andũ me kanyararano ka mũthemba ũkona mũndũ ũcio kũringana ũrĩa kwĩra rĩ nĩ he harĩa kũigĩte nona arakwĩra harĩa rũkũngũ-inĩ nona but ndũkanetĩkire gwĩtwara to that position no nginya you just raise your vibration tondu mundu ucio agikuhitiria reke nguhe thiri ingĩ ri
akoragwo akienda uruwe your vibration na nĩ mamenyaga mũndũ wĩna Ngai nĩwe ũcogothagwo makoragwo makienda as you lower your vibration kana wacokia spirit yaku na thĩ rĩ ugakora atĩrĩrĩ nĩ gũthira ũrathira na nĩ wambia gũtuĩka vibrate low na watuĩka negative na maũndũ mambĩria gũthũkĩra hau magũthi mathũkĩte na nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ ta rĩu ngiuma nyũmba ũrakarĩte uthiaga stage ugakora conductor ta gũgwetereire na harĩa na mũtumia mũkũhĩtanĩtie oro ũguo wana no kiundu kiu gĩgũthi gĩcoke tondũ wĩtĩkĩrire wa kumbatĩria marakara rĩ marakara mau nĩmo magũgũtindia mũthenya ũcio wothe wathi wĩra-inĩ taguo ũgathi ũgakora nĩ mwambia mũndũ wambia gũkwĩra kĩũndũ na ndũrĩ na mũtũra-inĩ nake ukarigwa atĩrĩrĩ nĩkĩo wigua mũndũ auga rĩngĩ atĩrĩrĩ niĩ ndikwenda kĩrĩa nuksi cia rũcinĩ ona no ũthi kwaria mũndũ one ta ũramũcogotha kwĩra ndakwenda nuksi cia tondũ nĩoĩ atĩrĩrĩ ambĩrĩria hau agũthi athiĩte reke tũcoke harĩa tũtikore mũno harĩ ha ũnjũrire ũhoro tuma ũhoro wa gũkua nĩ ũgũkwĩraga cũrũ ya mbatarĩ ĩkoragwo ĩnyitithanĩtio na mwĩrĩ nĩ kĩndũ twĩtaga silver cord it is in the book of Ecclesiastes nĩ yarĩtie ũhoro wa silver cord na silver cord ĩyo ĩkoragwo ĩnyitithanĩtie spirit na cũrũ yaku kũrĩ erĩ nona because the time ura astral project rĩ spirit ndĩambataga na niho tutamenyaga ngũrani ya spirit na cũrũ spirit tugire nĩ mĩhũmũ na nĩyo tugaga atĩrĩrĩ muoyo nayo cũrũ rĩ nĩ roho na nĩyo we koguo silver cord ĩyo rĩ nĩ ta kĩmũcibi gĩkoragwo kĩnyitithanĩtie spirit ĩno na cũrũ ĩyo yathiĩ yaumagara nona ĩgathabarĩ-inĩ kũrĩa ũguo ĩgathiĩ ĩgakora kũndũ kwĩna kanyeki nona ũrĩa matu-inĩ kũkĩhana kũndũ gũthaka ũguo kĩ okorwo nĩ gũthigwo gũthiaga gũkĩina ũtũrĩa ngũirio kũkũringana na kĩrĩa ũgũthiaga gwĩka tondũ in spiritual realms rĩ we have so many spirits not only God wĩ kũu to Ngai wĩ kũu nĩ kũrĩ maroho mothe ma mĩthemba ancestral ones demonic ones koguo rĩ no ũthiĩ ũkore ngoma kũu nona na niho mũndũ betagwo kĩrĩa another example ya mũndũ wekire ũndũ ta ũcio rĩ Ezekiel nĩ athiĩte igũrũ na niho eyonire gatagatĩ ka heaven and the earth ekora gatagatĩ-inĩ kau rĩ nĩ he handũ haragia atĩ ngĩona roho wa ũiru nona na niho rĩu andũ marigagwo atĩrĩrĩ kũu ũngĩkora kĩndũ kĩũru atĩa roho wa ũiru nona ti wa Ngai koguo nĩ kuga the time wathiĩ kũu wĩmenyerere tondũ no ũkorane na maroho moru mũno he andũ manjũragia nĩkĩ gũtuĩkaga andũ ma astral project ũguo nĩ macokaga marĩ agũrũki na hena possibility no magũrũke tondũ rĩngĩ mathire matarĩ na focus ĩrĩa yagĩrĩire mathire mahĩngĩcwo kũu tondũ na ngoma nĩ agũgwĩta o kũu ũguo lose focus na nĩkĩo mũndũ ambaga gũturainwo gũkorwo na focus if you say it's no koguo the time ũrathi kũrĩa ũrathi rĩ ndũgetĩkĩre gũtinda ũkĩrora mwena ona we waheneri karibu rĩu akaina ngoma akĩheneria atĩa rĩu no ũkuona ngoma kũu ũrakũheneria koguo rĩ ũthiĩ na mbere na kũrĩa ũgũthiaga nĩgetha ũrĩkie njane yaku kĩrĩa ũgũthiaga ũlani experience ĩrĩa ũkwendaga ku experience ũmĩ experience kĩrĩa ũkwendaga ku gain koguo rĩ the time ũrĩrĩkia wĩra ũyũ rĩ ũrĩcoka through the silver cord o ĩrĩa kĩmũcibi kĩu no kĩo gĩrĩ gũcokia gĩfocusĩte na cũrũ yaku na nĩkĩo gĩrĩ ũkagĩkore muoyo cũrũ spirit na nĩkĩo ngwĩrire nĩ mĩhũmũ ĩrĩa Ngai ekĩrire rĩ tondũ that time rĩ no ũhuhagia system ya mwĩrĩ waku no na ingĩ ciĩtagwo metabolism na kĩrĩ no ikorwo igĩthiĩ na mbere na mwĩrĩ digestion yaku no ĩrathiĩ koguo rĩ ũguo ũrahuhia nĩ kuga atĩrĩrĩ spirit yaku ĩrĩ o hau na nĩyo mĩhũmũ ya Ngai ĩrĩa ekĩrire koguo rĩ ndũgũkorwo atĩ kĩrĩa ũtangĩka rĩ ndũngĩhota movement ndũngĩmove ũikara handũ harĩkũ but the spirit yoka rĩ ĩgakũhe direction ya kũ move on koguo rĩ hau hagĩkuo rĩ mũndũ ecokaga ũguo hau ukugaga atĩ gũtirĩ kĩndũ ta gĩkuo rĩ this is what I mean gĩkuo nĩ kuga nĩ kĩndũ gĩathira but the time wakua gĩkuo kĩrĩa tũhũthagĩra kiugo gũkua nĩgetha tũnyite nĩkĩ tũraria ũhoro wakĩo rĩ nĩ separation ĩgĩaga kana kĩndũ twĩtaga nĩ ta transition nĩ gũcenjia kĩndũ gĩgathi nona hau hangĩ koguo rĩ hatirĩ kĩndũ gĩathira tondũ mwĩrĩ wacoka kũrĩa waumire naguo muoyo wacoka o kũrĩa waumire koguo hatirĩ na wastage hatirĩ kĩndũ kĩo na kĩo Bible yugaga atĩrĩrĩ mũtikanetigĩre andũ arĩa mangĩmũraga kana manine mĩĩrĩ yanyu
Nona tondu mundu no akurage na nine fresh nyama ici no kiugo gigatwira atiriri witigire uria unginina ciothe nginya roho waku uguo mundu ndangihota ku interfere na spirit yaku nona it is in full freedom nona na spirit in fact ikoragwo in full freedom ona kiria ikaga ri ni ithuĩ tumikagira in a prison the time yoka mwiri-ini ri ihanaga ta yoka prison-ini yoka njera na riu ri nigetha umihe freedom ri ni ugerie kumieheria njera-ini ya umwiri umihe freedom ithie kuria yendaga na niho nigetha umihe freedom iyo ri niho tukuga no nginya wike ukorwo ugika practice meditation nigetha meditation ni kindu kingi ni gwithikiriria thiini waku na ni kwenda ni kuria spirit ya soul yaku atiriri wendaga atia na that is the time yaragia igakwira atiriri ni nyendaga uu igakuonia pathi iria ubatie kugera tondu niyo yui mwiri ndui no soul no uri iguaga ona wathi uu irakuonia uu no iri kwiraga ni nyendete uu na ni undiendete tondu ni ui njira iria ibatie gukorwo igikatia ikigera koguo nikio thia ugakora atiriri the time weka meditation ri the migambo yo ukwambia kuigua thiini waku ri tondu ni ukuigua maundu na niho wigu koraga atiriri Ngai ni akuhete hoti wa kuiguaga maundu ni ukuiguaga voices igikwariria kumania na hau ri no uhotage kuona maundu utarahota kuona na maitho maya ma mwiri na niho turi thoma hindi ingi ri uhoro wa ritho ria gatatu na ni rimwe ria iria tukuga 7 chakras rikoragwo haho riu nirio ubataraga kurihingura kana kuri activate nigetha uhote kuona maundu maria me beyond physicals the time ria hinguka kiundu kiria gituraga giguthiurukiirie ri ukionaga na dimension ingi nona uria uronaga thina ri ukambia kuona utonga nona mundu athina ambagia kuona ta gutari indo nona ugacoka ugacemanagia na andu marakwira hi kuharite ni roho wa ngomo ukoragwo ugikwira muine karwimbo kariku no uraigua urerwo uguo na wathi bara ni urakora brado njeru irio njeru makeidi audi ciekuo ndito iria cie latest new model onaki ni ubatie wiyuria atiriri ni karwimbo kariku kau turainithania na andu no marathi na mbere kiria ubatie riu ni wambie kuona riri utonga ati no kuhotekeke tondu kiuga atiriri ari athini mauga ni atongu ta yuri uri amukristo ni uri kuri wauga ni mutongu muthini arugame mbere ya andu uguo ni ndigitonga na Ngai ni agwitikiritie uge uguo tondu kwiragwa kiuga atiriri uria wina kindu ikare ta tari na uria wina kio ikare tari koguo ri we wina kio twambe tu focus no uyu tari ri weru wikare ta mundu wina kio iyo ni njira ukoragwo ukiheo ni Ngai ya ku access utonga waku nona tondu silver and gold cie guku thino na ni Ngai wacirehira nigetha tuhotage guciika atia guci access so in a simple way kana hakwa personally ri ngoragwo ndina murigo wa Christians aria matemenyete tondu maybe in one way or the other no ngorwo ndari hau uguo undu itemenyete koguo ngoka na uhoro wa kumathomithia kwimenya na kwimenya ni kindu kihumo kia kila kindu nginya gutura nginya kugia na thayo waku no uture thino tari na thayo no gaku tari na thayo nginya riri ukemenya otoguo ngwirire mundu gwitwo Esau kana tuhitanirie hau uguo Esau erirwo guture ngombo no erirwo riri akanogio ni kiundu kiu na nikuo kwimenya nigetha riri nigetha andu matige kuonaga ta Christianity kai matoi uhoro wa uthii wa na mbere kana maundu ma iguru tondu nie njui okorwo he mundu bati gukorwo agika ma exploit ni mundu wa Ngai nona mundu wina Ngai kana ona muhonoki abati gukorwo agika tubati gukorwo tugika maundu manene in fact nginya bururi hindi ya Samueli watongoragio ni anabii niyo matongoragia bururi muthamaki atekite undu amba akukuria munabii twekio kana atia because spirituality niyo yambagia hindi-ini ciothe na nigetha nginya mukristo akorwo na say ya kuga atia ya kuga undu riu ri maundu mathiaga uguo na I thank God tondu no ahotithitie na njira imwe kana iri ingi na
kuri andu ni mathiete magiukiraga ona ria ringi monaga ta uhoro uyu utari wa Ngai ri ugakora ni marakinya point ingi makona na nima uhoro uyu no wama tondu ndu uyu wothe ri wi kiugo-ini kia Ngai gutiri uhoro wa universe uyu wonaga nginya uhoro wa science ikoragwo irio spirituality na ikoragwo inyitanite yo ona madagitari kono ma accept na nikio wonaga nginya dagitari ni agukinya handu wa muria ciuria akinya handu agakwira haha ona ithu tutiui ukamuria mwana ukaga atia kiki maundu ta mau uguo no a point ni agukwira haha ri hau tutio na njira ingi ni kuga agakwira giki ni kiundu kia mucie aba imucoke by the way riu ri ta njira dagitari fiu na ni mugima ni akwira ati abocoke na mucie koguo ni kuga he kiundu we kia murema kumania na hau tondu ni spiritual koguo uguo ni kuga atiriri na njira ingi a good direction ya gutwira number 1 is spirituality from that science koguo ri science irungu wa spirituality koguo na madagitari ko ni mamenye ri kiria mareka ri mangikirutia in spirit nigetha moke into physical na riu maundu mau mothe ri science yothe nginya ya brain ni turi mirora hindi ingi ikoragwo ta riu uguo ngukwira kindu gitagwo pineal gland that is the seat of the kingdom haria tukugaga ati uthamaki wa Ngai wi thiini witu that pineal gland kanyamu kanini kaigana kathanda ka mucere uguo gakao thiini wa brain gakoragwo gatagati uguo thiini wa brain kuri right hemisphere na left hemisphere na riu gakoragwo ke hau gatagati na kanyamu kagi getagwo pituitary that is science ira tuthomaga na indo icio ciere ikoragwo irugameire riua na mweri pineal gland is sun which is also tumetaga masculine masculine muno ehusikaga na undurume na niyo riua na niyo kanyamu kau getagwo pineal from there ni kuri pituitary ino nayo ikoragwo mweri na niyo tu ikoragwo ihusikanite muno na kindu gwitagwo feminine energy feminine nayo ikanyithanio na uhoro wa utumia na nikio koraga atiriri uhoro wa mweri ri ni unyitanaga na uhoro wa atumia muno na itwaranaga uguo riria ko ni tukagega chance tuthome uhoro wa mweri hindi yo ya kiria ri ni turi ona uhoro wa mweri uri ukoragwo nyitanite na tondu cycle icio cia mweri ri sifati gutwara na cycle cia mweri wa mutumia nona o uguo ithiaga uthia 28 cia mutumia na ringi mweri ugakora ringi uroka around there 29 uguo kindu ta kiu uguo cycles icio ciothe cikoragwo ikiririti cycle cia mutumia na ifatie nginya kuingira na uguo na he haria ifatie muno gukagira haria the time of full moon and new moon no riu ni ciaga guka ni undu wa mwiri gukorwo miturire ria turaikara ina ni affected na maundu maingi oko ni maundu ma meikarire ma stress ma ndui ma mithemba ugakora ni ciarega ku align but if you align ugakoma mathaa maria magirire ukari uria wagirire ni turi horo wa nginya mirire tondu ni kuri high vibrational food na low vibrational food kwi kindu ngiria ukorwo ura vibrate low na nikio wona kwi mundu kuria ngima akome because you vibrate low so na kuri ungi ukuria riri gatunda itunda nirio the most high vibrational food kirio ngienda gukorwo nginya wi mukenu ona no wage kuria irio ingi uria gatunda kindu kiu githia gigekahingura nginya meciria maku so ni ithiaga uguo na mau mothe ri ni ma Ngai and I thank God tondu ni atugureirie. Wow. Yes, that's very interesting. Kiuria kia mwisho tukirikiria tondu ni uraria horo wa spiritual naki riria mundu etoro ukona mundu ni arota iroto ciumaga ku dreams ri although ndikwenda gucoka muno hau ha brain tondu ni hanene ri no yumaga brain-ini brain otoguo ngukwiraga brain thini wa brain ri ni kuri kindu gitagwo consciousness mind na subconscious mind subconscious mind ri ni ikihuthika ta memory card no no ria bikira memory card ni kamera ini uguo ri ikoya ika download cieko ri ikaingira hau nayo conscious ri niyo ira operate ta rutha ici uguo turaria ndirahuthira my conscious tondu nigetha ngahota tha ici kwari uguo but whatever I talk I find it there back in my subconscious mind na subconscious mind iyo ri niyo ihuthikaga
the time wakoma ri conscious mind niyo ikomaga nayo subconscious mind ndikomaga ikoragwo iri active na ni iyo niyo ikoragwo igigutwara thabari tondu rio ndikomaga ikoragwo ikiria koguo memory ciaku ciothe na nikio wonaga atiriri ni tukomaga na tutiriganagirwo ni maundu maria marari kuo tondu iyo turaga active nona subconscious iga keep all your data kila kindu ki handu hariku na riu hindi iyo niu nayo ri ihanaga riu ni tari ya astral project no iguka in form of dream niyo ithiaga igacera ika relate maundu kana ikakurehera maundu ukamaiguagira riu wina ku witoro hindi urarota no ti undu ungihota kucokania nona koguo ri kiroto gikoragwo gikideal kirehagwo ni kindu gitagwo subconscious mind na ni maundu maria already meho tondu ni ikoragwo yoi maundu maingi muno na yorekodete maundu maingi na maundu mo riu gicokanagiriria ugakora ni ta ya hana ta ya kurehera urio toro ikakurehera kaundu but it is connected with spirituality tondu igukurehera maundu ringi meho real so especially the time we actively tuge tarugu ndakwira pineal ni turi thoma a blocked ni tari blocked the time a active kana a sawari nikuo ukoraga ni urahuthirwo Ngai arakuthira na iroto but the time is a blocked ri ugakora nginya ndurotaga nona nduonaga undu gutiri undu we ukoragwo we blocked ona wageria nginya meditation ni undu wa kiria yaku ni turi aria ikagwo nigetha one block ri ugakora nginya nduri undu urahota gwika nginya ndurahota ku meditate ndurahota kuingira in spiritual realm koguo ri kiroto giukaga na njira na ni kuri type nyingi cia iroto ni kuri twitaga lucid dreams nona dream in a dream no warota ukirota ukarota ukirota nona ugokira ukiugaga yani ukaigua ni kurotaga wacoka wona ni wokira riu ukauga atiriri na ni ngurotaga nona no uri ukiroto ine maundu mothe marekikira ndicio twitaga lucid dreams ni kuri nyingi twita science yitaga sleep paralysis paralysis ni ria wigua andu mauga ni maraitu ni nguitagwo tu science imitaga sleep paralysis no he uri ukoragwo connected na spirituality tondu ukoragwo ni ukirire no mwiri waku urageria gwika ku move uguo kaigwa ndura move turi cithoma in deep so dreams ciukaga from subconscious mind we miroreri ni wakigwa horo cio agikorwo wina kiuria o giothe ukwandika hau comment section negetha tuoka o ringi tugakorwo tukiuria ciuria icio kiuria giothe uraigwa no urie ni andika hau comment section tuoka ndireti iyo ingi nitukuria ciuria icio ciothe taringi mundu angikunyitia atia taringi mundu ungienda kwaraniria nawe on a personal level okay kuria ngenda-ini njitagwo Graham TV YouTube kuria TikTok Facebook uguo Graham TV na yo namba ya WhatsApp I communicate mostly na WhatsApp nyine nyendete go chat no ona gukiaria na call maybe we can niyo 0716 720 410 0716 720 410 yeah na namba yo ntugwikira hau screen-ini negetha ugakorwo wina uhuthu wa ku access Graham yes tukurikireria hau ihinda riri na gucokeria ngatho o wewe rorera video nginya hau yakinya na nguhoya o ringi agikorwo we rorera video na nduri ra subscribe gakoya subscribe no hinya notification bell negetha tukiupload video ugakorwo wa mbere na kurorera nie Geto Timo Castro tumana director witu ugwitwo Shiro wa Kihoreri kuma kuria gwa Kihoreri updates nginya ihinda riu ringi bye bye tunawapenda sana.